Goko ni kwa Kikuyu podcast. By election na siasa cia Olkalou nistumite Wanjiku wa Muhia ambie gukorwo intimidated ni thirikari ino. Rikana Wanjiku wa Muhia niaugire kuria Olkalou matigetikiria mundu tari wa Olkalou agathie gwikia kura. Oguo niguo MP wa Kipipiri Wanjiku wa Muhia augire. After kuga oguo niacokire akihererio security yake ni thirikari ino na agiuka na keria guko nenda-ini na kiuga undu ungikana mwanikira ni regime ino. Muthenya wa ira, ladies and gentlemen, Wanjiku wa Muhia arauga atiriri dereva wake ni anyitirwo along the road na aranyitirwo agithie kumuoya. So gukonekana atiriri ona target neterari Wanjiku wa Muhia no marakora ni driver wake. Na tigwa anyitirwo ni Subaru ithatu ni kile marona tari abduction, something like that, something of that sort. Alauga kuna ndo maronire agikio thiini wa Subaru aracoka afoto ni Subaru ingi ithatu toro uguo tu ngari yake Wanjiku wa Muhia iracoka iroyo na Wanjiku wa Muhia akauga atiriri ati thaa ici ndari na driver. Security yake ni heriyo thiku ithatu thiru, thiku inya thiru toro uguo tu dereva wake ni ucio niyo akauga undu ungi mwikikira ni regime ino. Ladies and gentlemen, niki mabia ko intimidate Wanjiku wa Muhia. Wanjiku wa Muhia carry force nenete ya kuria thiini wa Olkalou tablo ya bisheo mena Sami Kamau. Wanjiku wa Muhia, I think she's a force kuri mwena wa Nyandarua. She's a force. Niki mabia ko intimidate team ya mudo wetwo Sami na DCP. Na kwina video damukire methu akiuga ati undu uria ororete ni mekwambia kunyitwo, and of course tuona ni wakinya hau. Ketuone Wanjiku wa Muhia uria araugire attention, my personal driver has been arrested along the road while coming to pick me and I do not know where about. DCI, you were evidently seen putting him in a Subaru, taking over my car while 3 other Subarus followed him to a unknown destination. Release him immediately. Note, my security was withdrawn 4 days ago. Ati dereva wake nianyitwo along the road na kuronekanire Subaru ithatu cikimwikira kana arekero thini wa Subaru imwe na ingi ithatu cia mufuata. I'm now driverless and with no security. Could anything happen to me, the government of Kenya is fully responsible. Akauga dereva dena security na undu wothe ungi mwikikira thirikari ya Kenya niyo responsible. Why intimidate Wanjiku wa Muhia? Niki mwabia kumekera guoya yetiriri ekaimagiretie guoya kana regime ino ni ambia kuingiria guoya kuona tiriri ati ni makarus gethurano kia Olkalou. Kaimagiria guoya because this is act of cowardice. Ni kwani atiriri this regime ni mabetie kuona ni mekurus, so what they want to do ni ku weekend team ya DCP area equal Olkalou. By doing so ni ku weekend. The big question is higono adu agimauga ati nimekuyogera kurai na makaria miario miuru against muge koyoi niki matanyitagwo. We have seen them speaking. Nituonete makaria miario ona ya gucogera niki o matanyitagwo. No Wanjiku wa Muhia auga matigetikira mundu utare wa Olkalou ati andu marehwo kuma kundu kungi moke makia kura makamunyita. This act of cowardice. And by the way guys, kene mwire kaundu kamwe na enjoy ni mabeti kuna githurano kule Olkalou ni mekulus. Let me tell you one thing. Nona o mabia kwa gaisha Wanjiku wa Muhia
Wanjiku wa Muhia nionenetie nĩ gĩtungati piũ, nionenetie ũguo, na Wanjiku wa Muhia onenetie ũguo. They are just building her. Na by election ino ya Olkalou nĩ kũ build Wanjiku wa Muhia na njĩra nene mũno. And of course from where I am, nĩndĩrona Wanjiku wa Muhia angĩenderea oro ũguo thĩinĩ wa politics ciake cigũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tondũ regime yambia kũmũhangaisha, nĩ kũmũbuild, makĩonaga nĩ kũmũhũra, makĩonaga nĩ kũmũthinĩkania. They are just building her, especially politically. They are building her, tondũ Wanjiku nĩonenetie nĩ gĩtungati, nĩ gĩtungati na nĩrũgamĩte na rũrĩrĩ. They are just building her. She's among the few women we have in Mount Kenya arĩa matendagĩrio guoya. She's among the few women arĩa twĩnao kĩrĩma, arĩa marũgamĩte na rũrĩrĩ na njĩra nene mũno. She is fearless. In fact, na higwa ugire atĩ ũtĩ mũndũ gaikia kura ũtĩ Olkalou kũrĩa Olkalou. Nĩacokire agĩcokia the same words, akiuga the same, gũtigetĩkĩria mũndũ ũtĩ Olkalou oke aikie kura gũkũ. Nĩkĩ augaga ũguo? Augire atĩrĩrĩ, kana challenged ĩyo tactic nĩ yatũmĩkire kũrĩa mwena wa mbere. Ibandĩ cikĩgũrwo. After ibandĩ ciagũrirwo, andũ makĩrehwo kuma kũndũ kũngĩ, makĩnengerwo ibandĩ ici magĩthiĩ gũikia nacio kura. And you know what happened? They never allegations are Kemskit kwena kũrĩa citatũmĩkaga kana cikĩrehe thĩna, na rĩu hau Kemskit ciarehe thĩna ithe matirabuata manyu ĩ, ithe to gĩbandĩ gĩaku ũronania ũgathiĩ ũgaikia kura tondũ ndũ wakĩo irore. So that's what she was saying. So ni kubaya, but they are building her. No methutwe nake kũrĩa Olkalou, no rĩrĩ media ku intimidate timu ya Rigathi wa Gachagua. What will happen? Gachagua no ngina agathiĩ kũrĩa Olkalou, na mũkũigua very soon tũkwĩria election ya kũrĩa Olkalou. Mũkũigua Gachagua auga adigũ ikathi ku 45 nĩ ndona reke nyambe njoke, nyambe nyingire kũrĩa Olkalou toti kwega. I tell you, kwĩna tactic Gachagua arenda gũka nayo. And of course no methi ku 45 iria araugaga we are 26 days to election ya kũrĩa Olkalou by election. I'm sure no ngina agĩthi kũrĩa Olkalou no kũrĩa thikũ ithatũ athiĩ wadi cia Olkalou, aikona rũrie athi kũrĩa Kaibaga na kũu kũngĩ athiĩ campaign. I'm sure one of these days tũkwĩria by election kũrĩa Olkalou. Wiki ya mũico hau ũguo mũkaigua Gachagua auga ndamba kũrũgamia ndaugĩte ngũthiĩ thikũ 45 no reke rĩu nyambe thiĩ Olkalou toti kwega maũndũ matikarĩte wega. I'm sure nĩ ahũthĩra tactics nyingĩ mũno na Gachagua nĩ confuse regime ĩno na njĩra nene mũno. But anyway, Excellency ũguo nĩguo wĩikarĩte cio Wanjiku wa Muhia arauga leva wake nĩ anyitirwo mũthenya wa ira, na rĩu akauga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ na ũndũ ũngĩ kĩmwĩkĩkĩra nĩ thirikari ĩno. Ũguo nĩguo gũgĩte thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ararĩkire kũrĩ gwa podcast. Maoni manyu maraiko inyuĩ mũnona atĩa? Thengiũ ngeo matu-inĩ amũrathime guys, it is what it is, kwani ĩko nini. Thengiũ ngeo matu-inĩ amũrathime inyuĩ mũraika ku podcast, inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ a bata mũno. Thank you, God bless you guys.